rwimbo onongirwo ni mundu no waneo ri ndangikwenderia rwimbo ndungihota kugura rwimbo ndungihota kugura ona ki gutie mundu ngihota kugura rwimbo riu kiria andu mekaga ni kwiguithania ni wiguithanio wanyita rwimbo ruru no ruriragwo ni rwaku Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kururia TV gakunyita geni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga nikuka chonjo kama jonjo na origi ota mutugo no mwaka tugacemania na mundu witwo Karaiko Master na twacemania no mwaka ona ni ngaigira ho ngagucia kidogo na ngaigua ngikiri mundu akiri soba na muthenya umuthi tukiri haha handu ha gwitwo Bristol ndigikane ndakiuga ritũ wega Bristol haria agikoro na show muthenya wa kiumia no mbere ndaya gitugeithie na gitwire maundu magaikairie atia karibu sana thank you mutie na uru ino horeire athie na uru kuma itigana kana kuma riria twirigaine mwathani ni amenyeire ngoro yakwa na nie ngatua matua na ngauga gutiri ungi tungirumirira na ni undu wa gutigirira ati ciugo cio ciaku ni twacikira hinya abo tuhutirie rwimbo rwa Nineve mwathie ko agendi aya mwena thau na regu ni rugendo tugwatite tito ni Ngai witũ gitumi ya tumagurie uhoro wa rwimbo rwa Nineve no tuhutirie Nineve ri mashabiki ni maroria kana ni gukorwo hihi ukirekereria cover ya Nineve tondu mena concern nyingi muno waigira stage rwimbo ru ni ruinaga muno we ona yo githikiriria rwimbo ru ri ni ngorire atiriri ha hindi hakoragwo atiriri ndura understand music ni ku reason ora reason ni guthikiriria he hindi ya guthikiriria rwimbo na hindi ya ku understand rwimbo ru riu ri hindi ri andu mangi understand uhoro uria wi thiini wa rwimbo ri ni hindi ria waingira uguo na no nginya ureke ma understand rwimbo ru ati ni rwari uhoro wa mwega uhoro wa guthathaia mwathani na gutigwiciria he mundu ona ukana uhoro wi uthuire guthathaia mwathani rwimbo ru rwina deep message thaka muno na ni rurakorwo rwina rukigwa wega ni ona rwimbo rurakigwika wega mundu ni akigua wega akiruina ni na ni rurakenia andu waino ukona andu ukaigua wega koguo no muthenya munene kaundu no nginya tukuruta cover ya rwimbo tukuruta ni ngondereire hatire na kiremithia o giothe ni kuga ni mwaka na collaboration kanina Ruth wa Mam Ruth wa Mam actually ni Ruth wa Mam riu no ihinda riakwa gukorwo ndi busy tondu onake mwene ri ndathurite na ndangiritie onake naiguaga uria nyina na roho koguo roho waku na wake wanyita thank you bro ithaka no the video iragicakirite muno mamwanyo keri oro wa Karaiko no amea riu ni andu makinyagiria mathe ndeto itari njega riu mathe hau gicagire ke ngwire maitu wi hau gicagi aria makwira kimwana giaku ni kihuthagira bangi ni gugutema guteaga no riri no igua gwe comfortable hindi ri orari horo wa Karaiko mamu wanyu igua horo to cio ri we uraunire ta ara technology re hana to ndrigure ta ricigo aragiri gukwira ciako guku advice maitu muciari ni muciari kana ni kionje muciari ni muciari na njugire na njugaga muciari ni we Ngai yaku ya keri no nginya uthikiririe muciari wanyita onake no nginya make understand jamu no ri ti njuru mathe no witikio no anyita uri andu makoo metikithie no ndirakiuga ni ngihuthagira erotige jere cigo cia ithaka eritire kana kiumia kihituku kana mweri uyu ni tukoretwo tukiona aini aingi especially amugithi ni kuratuika amwe ni maraia nyimbo ukaigua ngi gwatuika ni marandikirwo nyimbo we ungi address icio ihana ate tondu nginyi muthenya umuthi ni tuonire gwatuika kwina muini ungi uyite rwimbo rwa muini icio we ungi ame address ihana ate ni andu rimwe matambaga gwika research njega rimwe ni makoragwo mekite correct research na rimwe ni makoragwo matekite mageka the wrong one na riu ri weka the wrong one gutire mugu correct na ndurenda gu correct no anyita wiruhana wahitia rimwe ri ni kuri songwriter tondu to nginya wine nyimbo ciaku ciothe ona mundu ni ageragia citagwo ithu tuinaga kindu ni mbugu mundu aheagwo ni Ngai kauma uguo mbugu cia no nginya ukageria ingi
nwanyita ukageria mbugu cia mundu uria ugwandika mbugu ciake to niguo ithu tukiugaga ri niguo twitaga wandiki ucio ri wandiki ucio witagwo mbugu tukageria kana ithu tungika ri kana we ungika undu ucio ri ni ukuhiti na we weka ri ugakora no wagira no riekire na ndwekire atia ndu ni advantage yanyu inyueri we uraku ni rwamenyeka nwanyita wakeri no nginya korwo onake oy weka ri ne ukuhe kindu ti ati ninge ahuthire mbugu cia kwa uguo undu wa mbere mbugu itiendagio ona rwimbo rwene thaa ici ingithie njuge ndirenda rwimbo koina rwimbo rwa SK riu SK yanjirire ni ndingikwenderia rwimbo nwanyita tondu rwimbo ni message na yokite through we no igere thiini wa mundu ungi gukorwo ikiguika makiria nwanyita twageria kuga atiriri rwimbo onongirwo ni mundu no waneo ri ndangikwenderia rwimbo ndungihota kugura ona ki gutie mundu ngihota kugura rwimbo riu kiria andu mekaga ni wiguithanio nwanyita rwimbo ruru no ruriragwo ni rwaku tondu kuriragwo atiriri ni ng'ania wuinite no ikite kava ya ng'ania nwanyita uguo no guthi riu karaiko rwikitwo no waithaka no mwene no ni SK Kimani ini waithaka ni uru muini kwandikirwo rwimbo asa ti uru tondu riri andu aria songwriter ri undu uria marabatara munene ri no mukorwo na good communication we wathie wateithika na rwimbo ru wandikirwo ri ona we mucokerie guoko ona rutambitie gukorwo ni rukurehe mbeca ri tondu we wina twaku tunini ri ndwambe appreciate mundu ucio ni undu gwa gwikira atire uru kwandikirwo rwimbo asa ukiria uhoro wa kwandikirwo rwimbo ndironire muini ugitwo Wanja Asali akiuga rwimbo ruru mwekire nake collab ino mwekire wendo kiriga na akiuga ne wandikite nae ukienda rwimbo ru muno how was the collaboration between you na Wanja Asali? It was good gutiari haro gutiari ki recordete tene muno rwimbo ru by the way itoi kana nginya ne ngakorwo hana uguo hana tondu Wanja ni mwandikithania ni Wanja ena nyimbo nyingi burorota ibu ona tari saga nyingi muno riu ndathia ngathikiriria rwimbo ruru ngimwira rwimbo ruru Wanja ri turugeria undu ungi nwanyita ona the mistake yet ndekite ndaririkana hau ndaririkanaga kamerodi kau wendo tondu riria ndaiguire akiina kaundu kau ndi studio ri ni kanyingirire hakiri-ini nona kaburu kau kana kamerodi kau gakenyigira riu niko ndiramuririkanagia ngemuririkania Wanja he rwimbo ruria no ruririkane tare tugikorwo riu no rukorwo rwimbo ruthaka toguo riu rugikoragwo rukiri rwega so waithaka riti ni tukoretwo tukiona kana muthenya wa ira turonire mundu gwitwo Muthoni wa Kirumba akiuga bara cia online uria cia andu magukirire na andu no ni aragiririe kuga uria bara icio cia guteithiririe hihi we cikuinuite na njire hana atia kagwire waigua riu ndanyire rwimbo rwa Waithaka Mboce no ikio no kiu kianyu nie munya tondu kio no kia andu nikio ikorwo gimunyaka waku the moment ungikorwo gutire mundu urakuiguira uiru gutire mundu urathie njonjo no nginya ugakora ndagararo barauga ngai kimundu gigigitire tiga gwitia kengwira akipitwo ni Mumbai rwanyita niyo mukipite tondu gutiende twaingi ikoragwo town na ngwire kaba hindi yo cirario andu acio mena hakiri ithano na ni agima nwanyita ni mena hakiri ithano na ni agima ureciria gutuwo topic ni andu ni undu wa raithi we kuonaria we kindu gia bata koguo kenage muno hindi iria andu marakwaria riria urathitangwo riria ni ciandeithirie ciandeithirie uria takiu akorwo matiui ina ndengeririe maita maingi ni tuonaga riria utari kuo ri mundu gwitwo Muthoni wa Kirumba ni wakoragwo agikurugamirira stage ne nyonete maita maingi ona riria guthie show akarugama hau na no mwaka kihutie karaiko ndiyo relationship ikinyete riu ri uhoro wa kuthi represent ri ndathia ko ni represent haria itabatie gukorwo wajita athia ko represent handu ati ko ndiho hangirihega nwanyita koguo ri ringi ni kurani pressure andu aria we turere karaiko ona we mungionekana mundu muno nginya mafans a mundu ucio ni menda mundu ucio nwanyita ungikorwo wendetwo we mundu uri ungioneka nake mugicera nake muno no nginya nake nginya handu ni andu aria makwendete nwanyita ona korwo ti othe
eni Ndarĩkia no tuli kumwona nake muno na thikũ nyingĩ but I'm sure mũndũ mũikaraga nake whether nĩ mũrata whether nĩ your partner kana your soulmate there is that one thing that you admire kuma kũrĩ Muthoni wa Kĩrũmba. So Karaiko Master nĩkĩo wadimega mũno kũrĩ Muthoni wa Kĩrũmba? Nĩ nyendete rĩrĩ cooperation, nona yani cooperation yake cooperate ũndũ-inĩ, ekaga ũndũ na passion na ngoro yake yendete, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wĩkaga ũndũ na ngoro yake yendete aamua nĩ gũtua gwĩka ũndũ, ti atĩ tondũ wĩna kĩndũ gĩa gwĩka ũndũ ũcio no ngoro yaku na maamuzi maku nĩ matuĩte itua nĩ ũgwĩka ũndũ ũrĩkũ, ũkoragwo ũndũ ũcio wahanĩka. Ũndũ ũcio nĩ nyonaga tondũ nĩ arĩ ngoro nene ũguo njega ya gũkorwo nĩ enda ũndũ nĩ enda kana agĩka kaũndũ, nĩ nyendaga ũguo na nĩ ngoro ndĩ mũndũ mũmĩrĩru gĩthemba kĩu ndingĩthũra. Wow, thank you so much Waithaka, na tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mũthenya wa Sunday tũrĩ haha ũguo Embassy, na ngwĩciria he rwĩmbo ũrakorwo ũkĩrekereria mashabiki nĩ mareũria rwĩmbo-inĩ rũrũ kwĩna is it a collab ama nĩ we wĩ wiki? Nĩkĩo ndĩramera na ngamera na ngageria kũmakwĩra nĩguo makĩigua ũhoro ũyũ. Mũthenya wa Sunday gwakorwo kwĩ mweri 2 nĩ July June gĩti June Sunday nĩ June nwanyita ũguo nĩguo ndĩrenda magoka meyonere mone rwĩmbo rũu ũrĩa rũhana nĩguo makorwo makĩamwĩra nĩ twarĩkĩria kau no nginya kau ona tiga nginya tũtambĩtie rwĩmbo rũu twakorwo tũkagucĩra mwĩrĩ. Waithaka, kwĩna speculations na mashabiki yaku marĩ concerned mũno. Wa mbere atĩ nĩ ũrehitha mũno na thikũ ici security yaku nĩ ongererekete mũno. Wa kerĩ ngari yaku rĩ ũrathiĩ wa batiti icio. What is happening? Security yaku kwĩna insecurity kidogo maũndũ ta macio na nĩ ronekana ũrathiĩ thikũ ici na armed andũ mena security yaku no marĩ uniformed. What is happening? Mũtũrĩre waku wĩ hatĩka-inĩ kana? Aca ni thiana harĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ, gũtirĩ hĩndĩ ndathiĩ na mũndũ harĩa atabatiĩ gũkorwo arĩ, tondũ rĩrĩ ndũĩ mũndũ ũcio rekei ndĩmwĩre na mũndũ ndakorwo na bodyguard nĩ ũru nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩna guoya nĩ ũrĩa nyonete nwanyita. Koguo mũndũ angĩenda gũkũnũha na angĩenda kũnyũnũha rĩ hau nĩho hahũthũ mũno gũka kũnyũnũhĩra tondũ gũtirĩ handũ hangĩ angĩtwa kũnyona no anyonire stage nwanyita. Koguo rĩ handũ hau no nginya hakorwo na security tight na jeshi yakwa ya movement rĩu ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ nyingĩ rĩu tiga muonaga tungu cia tungu rũndĩ mahũre ndi. Thiriti yaku na aini arĩa angĩ ĩkahana atĩa Waithaka? Niĩ ndikoragwo hĩtanĩtie na mũini o wothe, gũtirĩ mũini ũngĩrũgama thaa ici tondũ ngoro nĩyo yaragia nwanyita. Ti kanua nĩ kũruta karutaga ciugo no ngoro yaku nĩyo yaragia. Niĩ ndirĩ mũini tũkotho nake ona gũtirĩ mũini tũkotho twĩtanĩtie nake ona gũtirĩ mũini tũrĩ twaikara nake ũguo tũgakorwo twacokanĩria mĩario na gũtirĩ mũndũ tũgacokanĩria nake othe mũtũrĩre-inĩ wakwa nginya rĩrĩa ngaingĩra kaburi. Wow, thank you so much. Tukĩrĩkĩrĩria mũthenya wa kiumia tũgoka haha ũguo Embassy Bistro na makĩria mothe tũrekererie rwĩmbo rũrũ rwa Karaiko Master. No kũrĩ na andũ marĩ haha ndĩrenda marĩrie the upcoming artists, na ũngĩrora mũgithi witũ rĩu nĩ twagĩte upcoming nĩ mahoreire macokete thĩ mũno. Hihi ũngĩmera atĩa? Ngwĩciria no tũgwetera tondũ o ũndũ ũkoragwo na ihinda no o season yoka harĩ arĩa yambaga kwa ihinda onao magĩke atĩa. Ngwĩciria ona ithuĩ Ngai nĩ ihinda ritũ atũhete one ũrĩa tũgwĩka narĩo kamũira arehete kĩ koguo rĩohĩkane na ihinda rĩaku ũrĩhũthĩre wega thaa ici tondũ ndũĩ rũciũ na no gũtuke ũmũthĩ rũciũ gũkorwo na ũngĩ mũkarire ndũraigua kĩbaraira kwĩra upcoming kari ũrĩa ũtoĩ ĩni kwaja he kangĩ ndigũrĩwete kangĩ harĩ ũngĩ wa Mũrang'a na no nyende mũcemanie na ndiĩ kana nĩ ũmuonete mwanake araini na kũu gĩcagi-inĩ macani-inĩ ũguo na no nyende mũcemanie nake mwanake ũcio ena thauti rĩtwa rĩake ndirarĩririkana wega no nĩ ngwenda mũcemanie nake. Hatirĩ problem wenda tũcemanie thĩ no tũgũcemania na ngũmũmĩrĩria ũrĩa nyũmagĩrĩria andũ arĩa ndĩramonire TikTok ngũmũmĩrĩria ũrĩa nyũmagĩrĩria andũ arĩa angĩ. Wow, thank you so much. Twĩtire mashabiki akũrũria event na fans yaku othe. Twĩ gũkũ gwa kũrũria nĩ ndĩrenda moka Sunday nĩguo tũkorwo tũkĩrũria na tũgakorwo tũkĩrũrĩria
guku Embassy Bistro nikuo tugakorwo tukirureria muthenya wa Sunday mweri 2 tondu tugakorwo tukiruria guku Embassy first anniversary ya guku Bistro. Tucoke tururie na ati Karaiko Master ni agakorwo akirekereria rwimbo rwake rweru erutaniirie akahope ni mukorwo mukirweterera na mukirwamukira na ngoro imwe o ta uria mwamukagire iria ingi na Ngai amurathime muno. Video ni noma sana. Thank you. No kugeria uguo wantu twenda tuone. Wow, thank you so much. Ni njitagwo Jojo wa Kamau tucemania ha handu ha gwitwo Embassy Bistro na makeria muthe ngurithikanie tukiruguria rwimbo rwa mundu gwitwo Karaiko Master na oho thutha mutheri tugakorwo tukigucia kidogo Karaiko. Koguo mwiroreri wakwa mashabiki othe mugagikinya guku niguo tutigirire ati ni twakiruguria rwimbo rweru na mundu gwitwo Waithaka wa Jeni. Bye bye.